Nethengio muno makiria haria hothe ungikorwo ri thiini wa bururi wa Kenya oro ndomwe na nja wa bururi gakioka no uragithie na mbere na kurera Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu wa kinya oro muthe wa Friday maundu makorwo makanite mwaki-ini amwe atongoria aria tugikorwo nao ni atongoria mwaki twagiko tukimeruta irima tugakimerekia tugamitwara hari iguru nake Wanjiku ari hari yothe ari akorwo akimenya uria maundu maragithie na mbere tabarira ya Gikuyu gwatharuka ni thande cia uteti na tukiri na atongoria matiganite aria tukinyitanire nao rucini rwa muthe niguo tukorwo tukimenya hihi maundu kuria mashinani oro ndomwe na bururi wa Kenya kuragithie na mbere na njira ihana ati na muthenya wa muthe tukorwo tugithie thiini wa kaunti ya Kiambu tukorwo tukimenya utongoria na uteti wa kaunti ya Kiambu ukoretwo ugithie na mbere na njira ihana ati no mbere ndaya ni wega aria tukiri nao thiini wa studio citu makorwo makeiturura niguo tukorwo tugithie na mbere tukiambiriria na mweshimiwa tu akiri hakuhi nanie rora kamera niguo ukorwo gitumenyithia maritwa maku niguo tuthie na mbere. Thank you muno niguo mwiroreri wa Gikuyu TV chitagwo na After Ngugi wa Munyaka thuritwo gicigo gitagwo Sigona Ikikuyu constituency na rini rita riakwa ria mbere gutungatira andu a Sigona na ndimacokerie ngatho niguo kuhe kanya kau akumatungatira na ndimere jukumira maheire no mwaka ndigirire ndakinyaniria na ndigirire itura ritu na Kiambu yothe ni agacira na wathurwo ni muingi ni gukorwo kimatungatira na njira ria yagirire hatari guoya na hatari kimenyano koguo nikio ndi haha nigetha njerie maria makonie bururi witu county itu na gicigo giakwa gia Sigona na ni thengio muno andu Sigona uthia wange thengio muno bwana Muiruri na mbere ni gucokia ngatho ni undu wa Gikuyu TV gutunyita ugeni studio-ini ciao ngwea kahinda gaka ngeithie mwiroreri wothe wa Gikuyu TV ni mururi wa Mugikuyu njitagwo Gideon Gachara wa Gitau nyumite itura ria Ndia na ngathurwo ndita MCA wao Ndia ikuria Limuru bwana Muiruri na nikuo thurite nigetha ndetere aikari a Ndia na ngwiciria ni maranyona ngimatetera na njira ria yagirire no amenya ni rutite wira okay na nikio we ukiri haha niguo tothie hari njamba ya ruriri ani ha maritwo maticenjetie ni mutoro wa Nyambura na Mbugua niguo njuikaine ta Ituika mete kuria Kiambu constituency niguo ni wa Kiambu county kuo ndacaragia giti kia bunge niguo no mahinda matiari makinyu ni hindi marakinya kenete muno ni ndo ukorwo ndikiri studio cia Gikuyu TV na makiria ndina atongoria athure tia guthukio athure niguo na nikio twi haha nigetha tuigue tondu nio mangihota gutuhe uhoro uria kurathi na mbere twi nanja ni ndogo tuonaga niguo tutimenyaga niki kirahihio na niki kirarugwo kuoguo gukorwo twina thuria guku atongoria Munyaka munene muno ngaiga marathimwo muno ngaiga muthikiriria maundu maria marario ni atongoria twaru maundu maria me mama maundu matari ma muhuto thiini wa studio citu tukire na mundu gwitwo Mutura kuma kuria mwena wa Kiambatu na mundu gwitwo Gachara kuma kuria mwena wa Ndia na After Ngugi kuma kuria mwena wa Sigona nio tukire nao rucini rwa muthe nima aya ni akuma kaunti-ini ya Kiambu na makiri haha niguo tukorwo tukimenya hihi Kiambu kuragithie na mbere na njira ihana ati ugikorwo na kiuria no wega ukorwo gituma kiuria giaku kugera kibugu 7 kibugu 311 na weka uguo kiuria giaku ni tugukorwo tugikiamukira na anja yaku no tugukorwo tukimicokeria nima mundu gwitwo na mundu gwitwo Gachara thiini wa kaunti ya Kiambu ni ukoretwo ringi na ringi gukionekana haro muno makiria thiini wa bunge ya kaunti ya Kiambu na muno makiria ni uhoro wigie kigina gikoretwo gikienda gukorwo gikihetukio na inyu mukaregana nakio wagatatu kiumia giki murakire kuria igoti-ini ria Milimani na ndirakionie mundu gwitwo kana mucirithania James Makau akirekereria maumirira ma uria muko mugithie na mbere hihi ni maundu mariku maya marakorwo magithie na mbere thiini wa igoti riri
na nä mendekithie marä kå maya må rakoretwo må kä matwara reke twambä ra må ndå å gwä two Naf. Wa mbere njire må thikä rä ria wa Gikuyu TV niguo hingo ä rä a matåtũmire mbunge nä twathire na wä ra witå nyambe njire må thikä rä ria niguo nä oversight kå represent andå na gå thondeka mawatho niguo na thĩinĩ wa mbunge nĩ gũkoragwo na honge igĩrĩ cia thirikari thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Okay. Nĩ kũrĩ mwena wa executive na mwena wa legislative. Okay. Na ithuĩ tũrĩ a mbunge a Kiambu nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora ũrĩa executive ĩraruta mawĩra mayo. Nĩguo. Na wa mbere budget ĩno tondũ harũ no rona yothe mũthikĩrĩria ĩrĩ ya Kiambu ĩno ya Kiambu yumanĩte na kĩndũ gĩtagwo supplementary budget. Okay. Na hingo ĩrĩa budget ya mbere supplementary ya mbere yokire November nĩ mamĩrehire. Okay. Na tũgĩkorwo nĩ tũrathiĩ recess koguo ndiakorirwo yathuthurio nĩ andũ a finance koguo hingo twathiĩ recess twacokire mbunge tũgĩkorwo iratathi rĩrĩa okuo. Okay. Tũgĩcoka mweri wa kerĩ nĩ macokire na ndenda mwemwe magĩtĩbũ nigetha mongerere maũndũ marĩa monete mationgereire November. Nĩguo. Na ũguo gwathire na mbere matiacokire kũnengera andũ a finance document iria metagia. Nĩguo. Rĩu haro yokire addendum ya gatatũ. Nĩguo. Hingo rĩu mokire na ũndũ wa kuongerera mbeca matarĩra Wanjikũ kana makera abunge mbeca ici nĩ ciake. Okay. Koguo hingo ĩrĩa rĩu marehire nyamũ ĩno andũ a finance nĩ ta rĩu niĩ mwenyewe nĩ wa finance. Okay. Ona mheshimiwa tu wa finance. No hingo ĩrĩa finance mokire nĩ matuĩrie haha hena thĩna tondũ nĩ mageretie gwĩta CC wa finance mageta chief officer wa finance. Okay. No governor nĩ acokire akĩmera Faith ũcio wa chief officer nĩ igira kuonia gũka no makoke na governor. Okay. Na andũ a finance nĩguo monire rĩu haha hena gĩthweri kĩrarugwo nĩguo tondũ governor gũkanjia ku intimidate andũ aya na magĩtwĩra rĩu twamwĩhoya nĩguo mũtũnyite mbaru nĩgetha tũrore na to exercise our right cia oversight the executive. Na ithuĩ tũkĩmera tũtirĩ na guoya tondũ wa mbere Wanjikũ atũthura nĩ twamwĩrire nĩ tũkũmũrepresent the latter nginya ndagĩka ya mũico. Koguo hingo ĩno ũrona confrontation icio ciroka mbunge nĩ kũgeria kũhithĩrĩra maũndũ marĩa executive maiyĩte mbeca makageria kũhithahitha marima-inĩ. Na hingo ĩrĩa twathire mbunge hingo ĩrĩa rĩu nyamũ ĩno yokire mbunge-inĩ kwĩ andũ a executive matongoretio nĩ majority. Okay. Na gakurubu gake Ikonya. Na gakurubu gake na makĩona matu attack tondũ nĩ mena andũ aingĩ na ithuĩ twĩ minority. Ithuĩ nĩ ithuĩ twahũragwo tondũ twĩ minority na ithuĩ nĩgetha nĩ gũkĩragwo njamba ĩkuaga ndũngĩkĩhũrwo ũguo wĩ rũthingo-inĩ ũtekwĩyũkĩrĩria. Rĩu hingo ĩrĩa twĩyũkĩrĩirie nake speaker no akĩmenya nake nĩ wa governor akĩona rĩu nĩ tweyũkĩria na ũritũ tondũ rĩu hingo ĩrĩa gwakinya nĩ gũikania ngundi nĩ ũkĩona njamba ĩno na angĩ ona nĩ ona kanini ndagĩkirie nĩ twageririe mũno gũtetera Wanjikũ na tũkĩmera kĩhoto tondũ nĩ mwagĩtũhota mũrĩ aingĩ na ithuĩ igoti-inĩ nĩ rĩgũtwĩthikĩria tũrĩ wanyonge. Na hingo twathire igoti-inĩ nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ twathire twĩ wanyonge ũguo governor na mbeca icio ciothe tũgĩthiĩ tũkĩona wakiri witũ tũkĩmwĩra facts cia maũndũ marĩa twĩ namo. Na hingo ĩrĩa jaji athikĩrĩirie cira ũyũ nĩ onire hena ciũria nyingĩ ciagĩrĩirwo gũcokio na tũcokagĩria Ngai ngatho tondũ ũngĩrora mo andũ 10 kwĩna mũndũ ũra control 16 point something billion na ithuĩ haha nĩ gũcangana 5,000 10 nĩgetha tũtigĩrĩre Wanjikũ kĩhoto gĩake nĩ kĩiganĩra na nĩ kĩarũgama na county itũ ya Kiambu nĩ yakinyanĩra. Rĩu jaji hingo ĩrĩa ambire kũheana orders akiuga supplementary budget ndĩkahutio na tũgĩkatĩ control budget tũkĩmera akĩrwo ndakahutie ndakarelease mbeca to the county nginya cira ũtuithanio na nĩho tũgĩkinyĩte rĩu nginya ndagĩka ĩno. Nĩ tũrakiuga tũrakĩrũa na ndamathia tondũ rĩu twĩ fourth round
na o twathie tuka extenderwo niguo na no na kindu kiega no hotana twago tu underdogs no riu twarwa na giant no o twathi gotine tukamiringa tondu turenda uma kuri yete mbeca tondu hati kire ti kuhithirira niguo kwi mbeca nyingi njie icio nicio turenda tutigirire ni ciumburanio na cingiriro metha-ini nigetha Wanjiku maendeleo mamukinyire mashinani. Koguo riu gwa kahinda gaka guti kigina ona kimwe gukorwo gikihutio thiini wa kaunti ya Kiambu. Bwana Muiruri gutire kigina ona kimwe gigukorwo gikihutio. Na itanacokia kiuria kiu ni ngwenda gugutamburira kiria kiari budget-ini yo. Umenye budget kana supplementary budget ithondekagwo ni ruhonge rwa executive magaturehera niguo tukanyabara mathondekire kindu matarahota gucokia ciuria nita witungire ciuria cia kigerio wike na ndakuria uremwo ni gucokia nja niki giki kiari thiini giki giatumire turarako ni kwari na kindu gitagwo mishara first quarter ya mieri 3 iria ni mweri wa gatano gatandatu na mugwanja mwaka uyu rathirire ni kwarihitwo mishara ya bilioni 1 atire na thina second quarter mweri wa kenda na 10 bilioni 2 uguo ni kuga atia Bwana Muiruri uguo ni kuga county ni randikite andu angi o taria mararikuo to mishara ndicenjagia tigo wandikire andu mishara ndicenjagia na njira nene uguo ni kuga ni marandikite andu angi o taria marikuo county ina andu 10,000 koguo ni randikite andu angi 10,000 koguo magakorwo me 20,000 andu atutiramona tutiramona kuria maumite koguo hau tukoria kiuria na makaremwo ni gucokia kiuria kire marariro ni gucokia gia keri first quarter ni maka county ni agurite property cia milioni 17 second quarter magurite indo property cia milioni 700 niguo property icio tutiraciona no twathikiriria ni turakigwa gwi property ingi no ni cia mundu kiumbe tugakiuria kae mbeca citu cia muingi cirathi kugura property cia citiandikitwo account na citiandikitwo niguo uka henda mathiire arehirwo Kiambu ya Kasuba muthenya umwe ni kwarutirwo kindu gitagwo impressed ya milioni 134 na ndiri asarendwo na watho ugaga woya impressed ugasarenda milioni 360 ni cihuthiritwo na program yo na watho wa Public Finance Management Act ugaga atiri utanahuthira indo cia muingiri uka uhoe rutha kwi assembly nigetha tukuhe rutha matiekire uguo na nyingi ni turi watho ungi twahutukirie wa rika uri uga gicunji kia 30 kia license iria ciarihwo ri nikio gikihuthirwo in rehabilitation no mwaka ucio rathirire gutire license yo na emwe heane koguo mbeca ciahuthirirwo assembly tahoetwo rutha no ru ciahũthĩrwo assembly irenda yuke itherio ihũthĩrwo itherie mahitia mau no ni gukenera mheshimiwa Naftali na Hashimia aria angĩ 10 makirega makiuga uthuĩ tũtigũtheria mahitia na nĩ tũkũrega na nĩkĩo twathire igoti-inĩ no itanakinya igoti-inĩ rĩu nyingĩ mbunge etwarithagio na mawatho nĩguo he kiria gĩkwarĩrĩrio na kĩdiscussagwo wiki ĩmwe mbere nĩguo gũkauma rota ya kiria gĩkwarĩrĩrio supplementary hatire andũ twameragĩrĩria hĩndĩ ĩyo yareheirwo kawaru na gutire hindi ungirehe mathabu ma bilioni 16.5 na ndunanengera iratathi ona AGM ni tunengeragwo maratathi ma kuona muhuthire wa mbeca no riu thio twathitukire chairman wa Ndohoku ni guthoma arathoma tutiramenya figures ici cirauma kuo ucoke uririkane tondu ni mamenyete kamiti iria yari kuo ya finance ni roria ciuria na ndingihutukia budget ino mambire kuminina nigetha ma create ad hoc ma ni mo ciuria turora igoti-inĩ na riratuiguira tondu watho ndwahutukirio twagithii igoti-inĩ cira itu ni muthu muno ona jaji ya urora ni arona twina case very strong na ni tukoretwo mahota hari ukuritie
muthenya wa ira ne kurahutukire no mahuthire budget iria twahutukitie 2018 2019 no supplementary matika huthire na tukoretwo tukiheo conservatory orders cia kugiria marute mbeca riu mbeca iria mangiruta ri matingiruta mbeca cia mushara to mishara ni maninite voti ya mishara yothe mbeca iria mangiruta no cia kuriha services ingi ogoreta indo cia thibitari no turi na kesi ingi tondu riria supplementary ya sainirwo igituika watho ri ni kuga budget iria ingi ni yathirire koguo gutire hindi mangicoka maracoka thutha guthie kuriba kindu gitariho koguo matiagirirwo ni kuruta kindu kinya either mare supplementary ingi nigetha tumahutukie tumahe rutha rwa kuhuthira pesa koguo murugamo wanyu no muguthie na mbere na gukindira mutigukora mukieherera na nini tutecokerio ciuria icio ciothe turoria tutikugwagwa tondu turaria uhoro wa muhuthirire muru wa mbeca na riu angikorwo mwaka umwe ni turate bilioni 1 bwana muirurire na nuthuri miaka 5 tugute bilioni ki ni nyingi bilioni 1 ngikithia mathabu mwana angiciarwo umuthi umwe age ciringi 40,000 hoi ni agatecenjia rega agikara miaka igana rimwe re ithano niguo gwitu ni kurakirwo barabara nene muno tuturite twetereire niguo kuma independent yumete kuria mutarakwa egathie thogoto ihuthirite milioni 700 ndihuthirite bilioni 1 koguo twita MCA development thini wa kiti ya development turateire o mundu milioni 15 icio ni kilomita 15 cia maramu kiu nikio turateire koguo tutingikara tucuthiririe tukiremwo kurutira wa jikoira turamenya ni mbeca cirahuthirwo uru tucoke tukire mundu gwitwo mutura ukirora maundu maya mothe ri na nima we ni unyabaraga na ukonera handu haraya ri uramona athia wa mbere MCAs aya eri atongoria athure kwao niguo riria mararia kiugo anikio uraigwa ngirite ha niguo aya ndaige njugire ringi ti muhuhuto niguo aya mararia na fact na undu ria wagenia muno ni ati makiaria mara confirm maundu maria ithu tuonaga nanja tugeciria maundu mo matirathii wega ndaigire turio station ino o mbere fiu ngiuga Kasoba ni fraud iyo ni channel ya bia cia andu a Kiambu na tukite tumurikite Kiambu finally aturari ha turoririe atiriri kai mundu araheo mushara wa bia cigana ati thiini wa miaka iri ni arahota gukorwo akigura building ithatu thiini wa city center ya Nairobi SCBDA uhoro ucio urareherera undu umwe tu niguo ati handu hahe undu utarathi wega na ti andu utarathi wega andu mahithagira maundu maingi muno Kiambu county kwina uici na uici uyu utongoretio ni Waititu na o niguo andu matendaga kuga hindu nge twari haha ndoigire kungikinyirirwo ati ni kuranyitanwo magavana ati DCI ati ni aranyita magavana maria corrupt ngiuga agitiga Waititu ni kuonania gutiri wira thirikari iraruta maundu maheni to ithuothe ni tuyoneire maundu makiruta wira uria matagirire ndirenda unjire hingo ciothe ungithie mugunda kurima na ni urenda no ahanda tungimenya wira uria othe urarutaga na kuringana magetha maria mangiuma niguo ndoririe andu ndirenda mutwike audit ya mbeca iria ihuthikite na Kasoba ndirenda munjire anake na iritu aria me rehabilitated ati ni maranyua njohi tene na rutha ici matiranyua actually ukirora ni kunyuitwo njohi muno ratio by ratio ni kuongereka njohi irongereka toro nginya andu aria mara finance nginya mundu taronaga kindu gia kunyua riu nerona kindu gia kunyua ngiuga iyo ti approach yari ya rehabilitation na ku rehabilitate mundu ti kumuhe bia ni kumutwara andu keheri-ini handu atakora na bia handu atakora na njohi handu atakora na thigara handu atakora na bangi handu atakora na ndawa cia kurebia koguo wa mbere ri ni gukenera muno angekorwo nginya maundu mau turerwo mathiini mbeca uria iritwo ona MCA na kana bunge ya Kiambu ni raigwa urugari ucio riu uhoro wi ha ati gutire hindi mungithura woof kana muthige utongorie ng'ondu toro mawatho maria muthige uri hitukagia
no uria ngondu ici cirĩrĩa okay no nĩguo thĩna ũrĩa twĩnaguo ũngĩenda kũmenya niĩ tiga gũtinda ũkĩnjĩra njũrie andũ arĩa agĩrĩru mbunge-inĩ ya Kiambu na andũ arĩa moĩ kũhĩtũkia mawatho niĩ no ndemone maũndũ mau mothe no thaa ici rĩu ũrĩa Kiambu ihiana no gũkururĩre karaini ũngĩona mũndũ wothe ũraruta wĩra magĩtĩkania na Waititu ũcio nĩ mũici okay ũngĩona mũndũ wothe ũrakarania na Waititu ũcio nĩ mũndũ ũrarutĩra wĩra mũingĩ ũrĩa wamwĩrĩte no ũguo nĩguo Wanjikũ a Kiambu ũcio nĩguo magĩrĩirwo nĩ kũmenya gũtirĩ mũndũ ũngĩrutania wĩra na Waititu na maiguithanie nake angĩkorwo mũndũ ũcio nĩarũngĩrĩirie Wanjikũ tukĩna thĩinĩ wa studio citũ nĩ wĩra marutĩra Wanjikũ aya nacio angĩ 10 aya nĩo andũ arĩa maratwĩra ũhoro ũrĩa ũrathiĩ na mbere na thaa ici ũngĩona kwĩ ma-CC moĩ ũrĩa aya moĩ na matirari zaidi wĩra ũcio nĩguo ĩyo ĩrakuonia ũndũ ũmwe ona me mũtaratara-inĩ ũcio wa ũici niĩ ingĩenda gũtara ma-MCA na kũmaringĩrĩria mbara ĩyo maratwarithia thaa ici maratwĩra ũhoro wa mbia nĩguo ũrĩa ciyĩtwo na igoti nĩroiga ine matwarora rĩ reke twambe tũrũgamie maũndũ maya twambe kũhũthĩra budget iria itigarĩte twambe tiga na supplementary budget tondũ igoti nĩrona handũ ha hena ũkora niĩ ndĩroiga andũ a mathiĩ makinya mangĩ merĩ mena bata mũno nĩguo mũtikamake atĩ anga mũrarwara ndamathiĩ anga kĩ hatirĩ ndamathiĩ iha gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũrũa na mũndũ mũkĩgu na Waititu ti mũndũ mũgĩ kũrũa na mũndũ mũkĩgu mbara ĩyo nĩ ĩhũthaga mũno tondũ mũndũ mũkĩgu he ũndũ arũa nginya etegage nginya ũgakora nĩ egũithia ndĩraiga makinya ma mbere thaa ici oguo mũhiana na mwona mwarĩkia rũgano rwa finance ndamũthaitha nav na Gachara waheshimiwa ng'ombe mũtindĩke mũikĩri Waititu vote of no confidence wona vote of no confidence ĩngĩre mambunge tondũ ena ndamathia ingĩ imũrũmĩrĩire iria cirarĩa nake yarema ũguo tũhũthĩre cross ya recall tũcoke andũ-inĩ watho nĩ ũratwĩtĩkĩria atĩ no tuwe signature cigana ũna thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu twĩtie recall Waititu aime gĩtĩ kĩu kĩa gavana niĩ ndĩrenda mũkinye makinya mau mũtikarwe ĩno ya supplementary muge nĩ atiga kũhũthĩra mbica ta gweka atĩ no tũrenda ĩwe ĩngĩ mũtindĩke tuge tondũ igoti nĩ rĩoiga mũndũ ũyũ ndarahũthĩra mbia ũrĩa ciagĩrĩire mũingĩre vote of no confidence yarega gũthiĩ through rĩ mũgoka kũrĩ ithuĩ tũraikaria Kiambu tũrũre Kiambu yothe na niĩ ngamũrũgamĩrĩra Kiamba na tarĩ muru na rari ndũgamĩre icio niĩ to make sure nĩ tuoya signature nĩguo ndamathira tũmĩingate na nĩgetha tũrehe ũtongoria wagĩrĩire thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatherũka nĩ maũndũ marĩa twagĩthiĩ na mbere na kwaria gũkũ kwa Gĩkũyũ TV ti mũrũgamo wa Gĩkũyũ no nĩ mũrũgamo wa Wanjikũ ũndũ ũmwe na atongoria tũkĩna thĩinĩ wa studio citũ cia Gĩkũyũ TV tũkĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũtura kana Ituĩka twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gachara kuma kũrĩa mwena wa Ndeiya na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Naftali Ngugi kuma kũrĩa mwena wa Sigona nĩo tũkĩna rũcinĩ rwa ũmũthĩ na mũndũ ũgwĩtwo Gachara mũndũ ũgwĩtwo Naf na gũkoretwo kũrĩ na mũhuhu atĩ gĩtũmi gĩa mũkorwo mũkĩhũra supplementary budget nĩ atĩ Waititu nĩ akorwo akĩmũnengera kĩndũ no gĩkĩaga gũkorwo kĩiganĩire kũringana na mĩhuko yanyu ũndũ ũyũ nĩ wama mũndũ ũgwĩtwo Naf mũndũ athekaga nĩguo tondũ hingo ndarũagĩra gĩtĩ gĩkĩ nĩguo gĩa Sigona niĩ ndioĩ na ndieciragia Waititu nĩ akahakana na niĩ hatirĩ hingo ndeciragia niĩ nĩ ngahakwo nĩ mũndũ nĩgetha rule in his favor koguo matũhũ marathiĩ agĩtũhĩkaga nĩ tugaga hingo kuona mũgũrũkia ikĩanjia kwĩyarĩria menya kwĩna maũndũ either rĩu nĩ nguo arenda kũruta tondũ hingo kũigua gavana akĩrũgama kĩng'ang'a-inĩ akiuga nĩ arahaka MCA niĩ moĩ nĩ ithiĩ wa finance na ndigwĩciria atĩ hingo akinyire akĩhaka koguo nĩ ndĩraigua akiuga atĩ angania atĩ nĩ ahakaga MCA ngoria nĩ MCA ũrĩkũ ahakaga nĩgetha ahĩtũkie supplementary koguo rĩu nĩ kwenda twĩre Wanjikũ matũhũ ma gavana arathiĩ akĩhuhutĩkaga na kũu macio nĩ matũhũ nĩgetha agerie kũ distract andũ mone njĩra ũrĩa ihana na wa mbere ithuĩ tũrũgamĩte na mũsimamo ũmwe tũkaiga kũhakwo tondũ kwĩna amwe ta rĩu arĩa mahĩtũkia ad hoc nĩ maheirwo ciringi cigana 30 nĩgetha mahĩtũkie na
thate akendia rurire na aria mari ya finance metagia evidence no tibe ruhingwira monire musiri na kihoto ugisira na kihoto ni gigutura no ugisira na ugumania no gacokere koguo hingwira monire kihoto giki ni giguturinga makiona no mambire mabuje kau komiti yo nigetha marehe kado ho komiti kana mekuhaka nigetha karehe bunge nigetha kagere gwikata koguo tureiga tiriri wa mbere muhuhu ucio ragigatia ni arahaka andu ithura tuhakite na tutirahakika no tugutigira uma na kihoto kia Wanjiku nikionekana bona Muiruri kwerera haria mutongoria wa Siguna kinyari no nyende uturore uthue 10 aturarekana no horo uyu na tutire na maundu manene no he kaundu tweka tutanoka bunge na uthue ona ni ite turatigire cia chairman ni ndari muthure gite gia chairman wa water environment energy na ruhonge runene muno mutigite mawira muratha wakwa arari chairman wa Law and Implementation Committee aria angi marari ma chairman na vice chairman no riria turonire maundu maria marekika turaiga uthio tutikikira kirore kuhutukia uru utuike ni wega niguo koguo no nginyagia turugame nama na rimwe ne ndikagwo bururi uyu ri kai wathana gwate rimwe aiko mundu ni araumira we mwenyewe akauga ni ndirahakanaga na mbeca nyingi ri honge cia uthuthuria cikwa akiumbura ni ahakanaga ndanyitwo ni getha athie auge ahakaga u na mahakaga na mbeca cigana mundu ucio ndagirirwo ni gukirirwo no rumeciria make maramwira atiriri ati athie akiuga uguo ri uthue ni agututhukiria retwa uthue Wanjiku wa Kenya ni muge na he mundu uturaga ugaga atiriri ati kuna upungufu wa wajinga katika Kenya hii ati andu ni oge ni maramenya ma na maheni ni mariku koguo ni maramenya uthue tutingihakika uthue turi akurugama na ma hena kaundu mundu gwitwo muturongi ongera hau undu ucio na Mheshimiwa Gachagua ni arauga wega muno riria mutongoria arugama mutongoria kaliba ya governor academy hena uhoro wa kuhakwo niguo korwo ni bururi ungi korwo mabũrũri ma Europe kana America na nio modelo iria tuhuthagira ithuĩ tũborete constitution tukuma kwa America mundu arie undu tocio gutikorwo kwarĩrĩria mundu tocio agĩrĩire kwĩrwo resign kana of his own accord aigenie ndiagĩrĩire gĩtĩ gĩkĩ no tondu Kenya ni kuri kaundu gaka mutigecirie na ndamuthaithira ha tondu muna kamweke kau mutigecirie andu ta Waititu kaliba cia Waititu ni the principle ndugecirie ati Waititu ni ari conscious andu ta Waititu gutiri undu matangika na kuo ndugecirie ati ari undu arika acionoke aca ndagacionoka nginya mumutindikiririe uguo muramutindikiriria mistake ira aya mangika andu acio 10 mistake ira mangika ni kwanjia bara mamitigire gatagati tondu inyue mungihangio ta nguirite maguta ma muthini koguo ru ne bara iria wanjagia tugatige utari uramihotana tondu inyue ndirona mwena thayu mbungeo na mutigukorwo mwena thayu no muririkane na waria bara ikoragwo iruriire muno nginya kiugo-ini kia Ngai iroiga naguo kwambarario neho gukoragwo riu inyue kwambarario kwanyu no guke undu ungi riu mwiyone umwe wanyue andu 10 ni inyue tugathura umwe wanyu gavana ni gukete gwetita tugetha rukanite ni getharukanaga please tuguithiri ndamathie no okay Waititu ino gitini netheine ngikore athie na mbere kuiya muthei tutingetekera nego tukiamba gwithie bureki gwa kahinda kanini tugicokereria no tugukorwo tugithie na mbere thiini wa tabarira ya Gikuyu gwa theraruka na ungikorwo na kiuria na no ende korwo gikinyira atongoria tukena thiini wa studio citu cia Gikuyu TV murori wa Gikuyu no gakorwo gituma kiuria giaku kugera kibugo 72189 kibugo 311 no gwa kahinda gaka tugukorwo tugithie bureki gwa kahinda kanini tugicokereria no tugukorwo tugithie na mbere koguo ndukae guthie kuraya.